ati he uyu ni uria wakamba wa watoria uyu ni wahayani ndeto cia ng'ania ukarigo ena kiongo kia ari kuria maundu mothe mahanite social media mane kwagire thayo arariko nita mundu arihima araumbuka arakorera nitwathire na mbere niwe aracokera haria twari hakora kuri andu anyway na andu acio twire gwakorwo na ni Sweden account akimya Sweden arakurumari ni mundu ringi ukui wega no neremirwo ni gukinya haria we ukinyite akame ni reke ngure ngugida ugire o na ndaugire guo na mana Ngai na tondu Ngai ni aturamuoyo ile to cia social media tikangia ona ingi akora ati ndira ni kirongero ati ni cio ratrend uguo nyondo ciake ciothe cioetwo cinametie guo no ita ungihorwo mbica winametie wi mutumia utari mbura umecigutagia nyondo na ni kuri mwenene gukira iri ingi ndiui ndakimenya ireku ai ndindura mutumia kae ndinda ngimurora nyondo uroraga kikingi akari ndona gikoguo kaya menya ireku kahari ni ithigo kahari ni kahari ni yati ni kuri nyondo imwe na mostly koragwo ya right ungiina moguo ringi mundu no akuhure gabica o hindi waina matu ahure huteti ha ora cio kurumwo cia we ungiro ino mirati nera ora ciera ati papa ya ra thogithi atero methirikire thogithi ri no methirikire thogithi atera buriga atiro ngere mwana era hau thutha imatharau ni uru muno kwaje kindu kirahutia mundu body don't body shame people don't body shame anyone mundu igwa uru muno tiga kuhutia mundu na ruo ruingiru uguo no riu menya te ndatuike strong ni manu na magego nginya ngimenyera mundu meu aria ahuna ri onera kandu ni ndainuka inyitu goiwe magatigana no nawe mutumia na ngoma ciaku ukauma kuria waumo ukakirabu kiria ukogaburuga ugathukia indo ukahura mundu ene ugatiga muthuri waku no embarrass muthuri waku so muthuri waku ni kwirira eriraga akona kaba ingioire muhigira ngikara nake kuria rume mapusha ko ni atumia ao kumbana tondu mundu bito tauni ndi wa company cia rume na ni ndi mucendi nao muno tutiganaga ringi na nginya thaa 10 wa inuka na ini ndainuka ni ndinde iguo ndanaigua rume mathia na hiki na naigua ngimetaga hiki iria gakoma nao thirisam igura cioi ndanaigua kaharia gicigweta kandi ndangia gucimenya no wona mundu ucio kaba ucio tajira uyu roya muhiki akamutwara rujingi akamwira ati rumuhiki ethaki imagine eno ni ona ndingigwa tari undu mundu areka thingi mwirorere uguo nyone urimu uri naguo unjire mugutikida ikacigana ku uyu angikona giki ni kigana ndi giki ni kiga ati tuthake weka mene na aite acoke anjire tuinuke ucio ti ngoma aranjira atiriri na message wa TikTok ati Essy congratulations wari mutaka muno hindi ya event yaku ndenda gukuonia ati ngoma agwethagira kanya o kanini ga gukugwithia no riri heto mahitie twiri tutatungukuruta na mundu ucio ndokite event yakwa ndokite mwahi ona ugisupport na gusupportire na gisupport na ndi supportire ati makeup wa hakitwo ri ni ari nyingi muno hindi itari hakite ri ni aranjete ndi muthaka undu ungi kiremba kiu gya kuri ni gya somokete turigi guku kai kiremba gitumagwo na njua ni getha gya gucamoka to kinya ikona turigito twahoiti tucomokete ucio ni ri ucio ni thina wake kana ni wakwa number 3 arafu ri nguo ni agutaitite muno ati ni onanagia na gukuthutha muno na witandungata Ngai ndubatiku Ngai akiumba itina ndamenyaga bata wario ni kuonagwo ni andu aria marenda kuriona we niki arenda geta muhikiti na ini riaku niki araroraga hari we niki araroraga ati nguo ni anditaitite muno ndabati gwikira nguo ati uria njikagira mabiriri mau ni wonguragira kana indi nguragira kaigwa Ngai riu ri githuri kiria makuturana kiru esi gia kuona kiugaga ate nona i aturana tucakuri auguragia uko no ngirigi wa gukori handu tindirukite okaga na mahinda wagira depression ni ndagukorete senero mana musufa Ngai nditikagia niwe weka hendo watindirukite no oi ndauga ni materetha maria mundu anateretha no hindo we waterethire ri mundu aturana kaihu na gacakuria kumite thutha haria watigire waumbika tondu hindi we wauma kaundu-ini kau tiga wathika ugathithikite nake ngoma na tucembe twake na tucakuri oka agithikuragia agacoka agutwara nginya haria oka agikuririkanagia
wana ta ucio tigana naguo ririkanagia mundu undu mwege ekeirwo ta riu ona riri ona hena mundu inite rwimbo kana ni pastor Kuria kana Bishop JJ wainite atiri anga ni pastor Kuria ati mukinyi uhoro ri ndugethe undu mwega hari ni wonage waku ati utindo kiuga ngakianga ni wanyoni nako ona nyona na sati njeru kere andu na riu ni ragurisha umwire na Essy at least ri ena gakuo nogo ni kanoi ni kega ni keru kauma kega nona no tigutindo kiuga Essy tondu muonaga aturaga ndimuonaga na ng'ania agamekaga na ng'ania agathia tigana na andu aria njeraga na utondi ku indivaivite matira maiko makau na kahari we kindu giaku tuhutherire ekata giaku twetirie na ngacokeria Ngai ngatho muno tondu ni anyumiririe he mundu we wiragwo haria ndaumirire ngiumira ngoro-ini ya mundu wina muri wa kirathimo no we ndamenyaga kana enaguo riu ni na ningi onga kiria ndokaga kuonga na ni riu ndiongithia aria angi riu we no nyongete tahiti na reke ngwire andu riu magatinio hau magatinio hau baige bada bakoria atiri riu nda njondo cia kuongwo ri o nä kä ongiru magaga no nä arä mwe